wagi wa mawira ucio ni horo ama koguo ono makirikia mathukuru nginya ma university matirakorwo mari na kuria merekeire tene andu magiragwo nginya university no university ni ciakingihire na mawira makinyiha na andu ni makoretwo makiandikwo mawira na njira kana na mutaratara ukinyanire no ru ngithi kambuni ni nyingi bururi uyu andu marandikwo kimweri angi makandikwo mieri 3 angi marandikwo nginya ta mwaka ugathira matari karatathi masainite marihagwo mbeca cash muthenya wa gatano nigetha gutikarumirirwo ni watho wa uruti wa wira mukoneke we ni ariko kaida kanini kana kambuni ndina ria igoti thina uria wikuo no tukiona wa mawira ni kwagite uigiririki utongore-ini wa bururi thirikari-ini na nginya ruo ruingi ni ati nginya ruhonge-ini rwa ateteri a aruti wira ni tondu ni toiguaga tene na titene muno ukaigua aruti a wira kuria migunda-ini ya macani aruti a wira kuria migunda-ini ya mahua aruti a wira kambuni-ini iria ciena iganda guku Nairobi kana Thika kana kuria kungi ukora thondekirwo indo ni iganda ukaigua kiama kia aruti a wira nikiratindika muno muruti a wira ndakane mieri 6 atandikirwo agreement kana contract ya kuruta wira kahinda karaihu riu andu aya ona mathirukite gukoretwo na makuitwo na marori na angi marogomite guku gwikorwo mabadhiri matoro iganda-ini ni ingi muno marathie o methe gia kuria muthenya ucio matoe rucio kana magetwo ona angi meragwo ni mukatumirwo ndumiriri na thimu mwiro kana ni moka Jumatatu makiuma mawira-ini wetano kana juma kuringana uria mabanganite koguo ni undu wa undu ucio ati nginya aria mena mawira ona angiathomu muno na magathoma githomo kiria kirikiru makia udagitari angi ni ma engineer angi ni ma architecture macora manyumba angi ni andu gutongoria maundu ma meciria kana makuguria maundu meru innovators ma research mareka maundu macio ni mahatiririo muno koguo thina uria wi munene muno thiini wa Kenya umuthi uyu ni murimu wa meciria wa mbeu njiri ni undu wa kwaga kirigiriro koguo to kwaga wira na to kwaga mbeca muhuko kwaga kirigiriro niguo urehete hatika iria nene muno koguo ngithi matura-ini magwitu ungithi matura maria mangi me bururi uyu ni urakora o gicagi he kiumia he mundu mwithi urathie akiruta muoyo kana andu ethi aingi ugakora nginya na maikarite mici ona mici mitongu ona mici ina indo ni kurakorwo kwina githina kiu koguo thina ule munene kaini gaka wa andu ethi ni kwa kirigiriro na gukorwo mari hatika-ini ya kwaga hinya wa muturire wao na Shesheni hakuhe nawe.